wanyita no ngekwira atiriri Ndindi Nyoro ni agirirwo kumenya ati no ni agirirwo kuhe mundu gwitwo Rigathi Gachagua gitio tondu ni raisi we deputy president na Rigathi na mundu gwitwo Ndindi Nyoro onake korwo niwe wikarire giti kiu giikarirwo ni Rigathi no ende tumuhe gitio no ende kuheo gitio ni mundu wothe kuma Mount Kenya ona mutongoria wothe kuma gitio kuma Mount Kenya no ende amuhe gitio o to ria Ndindi Nyoro thaici gwake kwina mundu macindana nake gitini kiu kia MP niguo na ndangienda kuigua mundu ucio ni aramuira kana kumubogotha kana kumwagithia thayo age kuruta wira uria ona kungiko kwina mundu tocio ona wiguaga akirwo ni raia ithe ndwakihotirwo ndoya Ndindi Nyoro ihinda atumikire andu yakinya miaka 5 yathia ugoka gukihoya kura mwanyita uguo Ndindi Nyoro nake ni atige kwagithia mundu gwitwo Rigathi Gachagua gitio gacaboti kau ahetwo ni andu ri ndahetwo ni andu tondu he andu arekira andu a Mount Kenya ahetwo ni andu tondu andu ni maramwenda uguo tondu andu ni marenda Ndindi Nyoro ri ni ikare o uguo horeire eterere ihinda riake rikinye ni atige guthogora Rigathi Gachagua onake Rigathi Gachagua no mwana witu na Ndindi Nyoro onake korwo ni wethigite-ini kiu ri no ende kuheo gitio atiriri wacira turonaga bara gatagati ka Uhuru Muigai wa Kenyatta former president na Rigathi wa Gachagua acio no tuge ni andu eri mahukanite tondu umwe akiri wa murengo uyu no ngi uyu ari